ona na ndare na oru ona ndehera nyama amurahera nginya nyama muthuri cio amurahera nginya nyama niohirwo mĩeri aya niohirwo mĩeri niohirwo athiĩte ndereba wa bunda rĩ okire anjĩra kuona bunda hakuhĩ narekereria kwĩraga ndingĩenda na bunda nini akuhĩ nani mũragia nĩkĩ aya ndũndũria njera mĩeri kenda mũria mũthuri ũcio nĩ mwaragia kaga nginya kũnyona njera amũria ndarĩ kĩndũ akwĩrire ũrute augire arenda ngĩenda ndago ngĩenda mũragia etherwo atatwarĩtwo rĩu rũmande na njera rĩ nĩ aikarire kũu thikũ ta ithatũ rĩ na mũnagia mũthuri ũcio rĩ oka rĩ ndĩreyarĩrĩria ũkamwĩra akũrekere mbaci okorwo ndarenda tũmũrĩhe ũkĩmwĩra ndũrĩrĩtie nginya maru akanjĩra ingĩaturirie akanjĩra ingĩaturirie harĩa ndamũgũthĩire aidimira ingĩaturirie anjĩra gũturĩria borithi rĩ no wana na ndarĩoneka na ũru oka tũgatinda nake hau nĩ athiaga kũmũikaria mũthuri ũcio gĩtonga kĩu gĩathiaga nginya kũmũikaria atĩ akwĩrire kĩ ngĩeha ndabu ndige kũrumana wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra icio ciumangano cia Simon Kamone oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri andũ aitũ ndĩmwĩre
gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kĩrĩa kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe warikarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Santa atagwo Gianni Ndong'o Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri mũndũ kwa Gianni Ndong'o amwĩre nĩ ageithio sana nĩ Wakaresh na kamote hena mũndũ wanjĩra nĩ twatambũra profession nyingĩ mũno no nĩ twariganĩrwo nĩ andũ metagwo mavetinary mavetinary by the way ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ kama wona nĩ veterinary no cio nĩ ndagĩtarĩ akĩrĩo acio veterinary akĩrĩo mandagĩtarĩ ma ng'ombe ma mahiũ na no nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ specific wa bunda ndagĩtarĩ wa bunda nĩ wa bunda ndagĩtarĩ wa bunda na nĩ ciokaga ithiĩ kwa nĩ ciokaga igakuo wahũra bunda yaku nyũndũ nĩ athiĩ kadimito ateteri aihoto cia bunda bunda nĩ irĩ ateteri by the way specifically ũkona mũndũ ũcio mokaga makarora bunda iria ona nĩ yarutagwo gĩkari-inĩ ũtwarĩte tiribu ũgatigĩrwo ndiramu ciaku na gĩkari bara coka twara bunda thibitarĩ bunda ĩno ndwariganĩrwo nginya nĩ andũ a gũtega huko na huko by the way nĩ wĩra tondũ he mũndũ ikaraga wĩra-inĩ wake azini wĩra wake nĩ gũtega huko eke atĩa nacio tikĩrutĩte na baba gũtega huko atĩ eke atĩa nacio yũciukithie mũgũnda ũcio ũkarĩ gũtega huko atakĩrĩ o gũtega na nĩ wĩra na nĩ wĩigagĩra irio metha-inĩ na ũgathomithia ciana huko tũkĩrutĩte wĩra ũcio na baba nĩ thaa ithano mwandĩkĩtwo gũtega huko nĩ kwĩyandĩka gũtega huko nĩ self employment mataha ũramenyithio nĩ Inooro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro rũcinĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano itũra rĩa Konatatu mwena wa Kagũnda rĩrĩ wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua na rĩrĩ ngumo nene kumana na ũrĩmi wa mboga waru na ng'ombe cia iria ona kũhana ũguo gũtiagĩte mĩhĩnga ĩgũmĩire aikari itũra rĩu toria Simon Ngure ora aratũmenyithia thutha wa gwĩkinyia itũra-inĩ rĩu wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua hakuhĩ na taũni ya Tumaini nĩkuo itũra rĩa Konatatu rĩrĩ rĩtwa rĩrĩa rĩaumanire na icemanĩrio rĩa njĩra ithatũ itũra rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo Konatatu na ũngĩtua kũrora rĩna kona ithatũ tondũ ĩno nĩ ĩmwe ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo base ĩgathiĩ Kang'athia ĩno nĩ ĩkaumĩra na Tumaini ĩno nĩ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Mĩrangi rĩtĩtwo Konatatu tondũ nĩwakĩona rĩna reflection ĩna kona ciothe ithatũ na nĩ itũra rĩũĩkaine na maũndũ maingĩ mũno gũkũ nĩ tũrĩmaga ng'ombe nĩ tũrĩmaga irio cia mĩgũnda nĩ tũrutaga biacara gũkũ na tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno na magĩkoretwo tũkĩnyitanĩra na maũndũ-inĩ maya mothe nĩ itũra rĩrĩ ngumo kumana na ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte na iria ciendagio kaunti-inĩ ya Nyandarua na kaunti ingĩ barabara cia gũkũ tuge nĩ ikoragwo na network njega mũno especially ũngĩtua rĩu kũrora ta kuma kwa Wambuki although nĩ twaffectagwo mũno nĩ barabara hĩndĩ ĩrĩa kwaura ona cingĩthondekwo itini na ihinda inene ũgakora nĩ ciathũka
George Jeroge kana ile wa Maina na muhuru wa biashara haha yendagia nyama no kira kiho guku ni twahanire twatiganirio mwena wigi barabara tondu na irio ciarimwo ta on case toko muka hinde kwina mbura ona inyu gukinya haha nigetha mukorwo ati mukihojia andu aguku kungiakorwo kwina thina twaria twacagura muthenyo ucio twamacagura magoko hinde ya kuhoya kura koguo no tuhoe andu aria twacagura magatubuatirira matura maria maratongoria o ta matora maria mangi ma Nyandarua arimi guku ni magomeirwo ni thina wa barabara guthuka na uici undu uria utumite maikie ikaya kuri thirikari nene yo hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwetha kihonia kia mathina mau na ndi muikari wa haha kona ta MCA witu aturore nigetha na barabara ino itu ni matwamuthurire muno tukenete muno na tugukira tene muno tuthituke muthura ni aturirikana muno ona barabara ino atuthondekere ungitonya na guku thiini uthu na matungikinya na guku nura ndoro guthukite koro no etikire ku oke tuthondekere barabara no tukene o turia twamuthurire ona ke tu atwike wega nigetha tukimenye ni atia tondu kizo no ke hakuye gukinya agigitwika wega ri no tukimutiganirie Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Aikari a gicigo kia Angata Barakoi mwena wa Transmara kaunti-ini ya Narok ni matugiritio ni uria makoretwo magikarania na thayo kurumirira ngai iria ciiriga mwaka muthiru ngui gatagati ka ndurire igiri ni iria ciokanire ciatigire makiria ma andu 10 matete mioyo yao indi kuma maiguanire matigokanire ringi na magikiranira ngirimiti makoretwo magikarania na thayo na ni undu tugiritio ni munini wa gavana kaunti-ini ya Narok Tamalinya Koech akihoya ateti aria marekira kambeni ahuraniria giturwa kia ubunge kia Emurua Dikir mathie na mbere na gwika kambeni cia thayo nginyagia githurano kiu mweri 14 mweri ukite wetano. I want to appreciate the people of Angata. They have been able to maintain peace across the borders. There has been so many fracas hapa Angata, lakini kwa sasa watoto wameenda shule, watu wameenda masomo na maendeleo yanaendelea hapa Angata. So tunashukuru nyinyi watu wa Angata. Endeleeni na hiyo amani, endeleeni kuombeana. Watu wa kule Emurua Dikir, we want to wish you well as you head to the by-election ambayo itafanyika on May 14. Tunawatakia mazuri for an elected leader of your choice. Sisi tunasema chama ni UDA. Na muingi matura-ini no thiete na mbere na kuria tongoria mahorerie ni nembe cia miario iria cieheriirie amwe monekete kuruta mahitia mbukirira iria cirega gutungio president ari mwena wa Nyandarua aria angi makiuga ni arabataraga kuririkanio ni amu ni atiganirie tabarira iria ereire muingi wa gicigo kiu. Patrice Mbili ni aratariria. Muingi uyu hamwe na atongoria mucini wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua makiaria na ceceni ino niguo utariirie na ukihinyiriria bata wa gutea giturwa kia mutongoria wa bururi. Ni njitagwo Ndegwa na ndi muikari wa Karau thiini wa opposition. Miario ria yaririo ni miario itagirire kwi president ni tondu president niwe wina giti na ota uria mui muitiriria maguta nenda ikagirio kiara ni undu ucio no watwikire undu utari mwega ni tondu na president angiakirakarire niwe wina hinya wothe wa thirikari no gwathana ngiathi undu ucio turi aikari a Karau consistent ni tukubatara tugie na uhoro wa gwiciria nigetha tumenye uria tungihota guikara na tondu kura ni ithuĩ twina cio ri ithuĩ twagirirwo gweterera tweterere ni tondu kura ni ithuĩ twina cio mihuko. Njitagwo Babu mutongoria wa bururi ri gwiciraniro akoretwo agituhe guku Olkalau riu muno understand miari na miradi mingi muno na riu ri gutire undu ura happen na gutire undu urathi na mbere riu ri tugakirigwo riu ri ona mutongoria ri ho ri ni akoretwo alert down yani ni atutiganirie mararia ihinda-ini riri ndereti ino ya atongoria matongoretio ni seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medho na uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kumukirira mutongoria wa bururi William Ruto riria eriga mahoya ma mubunge wa Olkalau mucini wa Olkalau itura-ini ria
Martin ethiete na mbere gututhura maoni mwanya gatagati ka muingi na atongoria bururi-ini. Gary Potam, Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua, Jetagwo Patrice Simbili. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitha riri amukira mohoro mangiwona cihanda thaa thita miaraho riu tuhunduke iharo-ini na nigetha tunyitanire na refari mwenyewe agitumenyithia maingi megie mathako. Nie Jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine. Netuva wa mathako. Adamu hida regiria kana getha katuguthuka wantu moja hoginye haruni citu thutha gutigana na antifide na nigetha turure maundu mahana ciana cia tumia githina mbere kwa gari kondu bona gwitiguria haruni mwanya na karibu. Riu uhoro wa uthii wa nambere wa muthako wa giria kana cricket guku bururi-ini uri moko-ini ma athuri 57 aria no tume na wigiririki wa guthura atongoria kiama kiu kuringana na kamiti ya ithurano cia mathako niyo Independent Elections Panel itukitie athuri acio kuma kaunti 19 cia kiama kia muthako ucio aria magacu kamite mweri 19 mweri uyu hindi ya mucemanio wa mwanya kiaro-ini kia Ruaraka Sports Club gwetha atongoria a kiama kiu kiria gikoretwo kigumirwo ni mathina maingi ma utongoria. Hamwe na marenda utongoria wa kiama kiu ni muhuri biashara Bavesh Gohil wa miaka 51 uria urenda gutuika muikariri giti wa kiama kiu kuria magakorwo making'athira na muthaki wa tene wa timu ya bururi Steve Tikoro uria wina miaka 64 guku uria wikariri giti kiu ihikwa hinda riri etagwo Manoj Patel ndari aronania dalili kana ne akorwo akienda kuruirira giti kiu. Na ruto thi imwe kwa imwe nginya kuria county kana tuthi kuria mwana wa Laikipia West kuria mwandiki witu Patrice Sibili aratumenyithia uria nake manatukuranaga thiini wa ngucanio cia kiurata. Mashindano ma mubira ma kiurata ni mathakitwo thiini wa gicigo kia Laikipia ya ithwiro thiini wa wodi ya Githiga na maumirira mahana tou. Kirabu kia the SCFC kironirio wari mwari no rugari muhione kirabu kia Young Stars thutha gukunikwo bao 2-1 gukirabu kia Ngarachi ekionia wari mwari no rugari muhiu kirabu kia Nduru thutha gwikuria kabao 3-1 kirabu kia Expendables FC kirathire draw ya bao 2-2 na kirabu kia Nyumba 10 gukirabu kia Mbondeni FC kigithie draw ya bao 2-2 na kirabu kia 18 FC. Kirabu kia Segera FC kirakonirio wari mwari kirabu kia Kamereria Garden Rimuru FC thutha kia bao 5-2 guko kirabu nakio kia Nyahururu Boda Express kikioni wari mwari kirabu kia Laikipia Kisia County Team FC udhawe kuneka bao 4-0 kirabu kia AFC Aspale kirakioniriye wari mwari kirabu kia Laikipia Kisia County Team udhago kimurika bao 5-0 mashindano maya marari makukata na shuka kuma mushini wa Nyahururu Jeta coaches Patrice Simbili. Anako bururi-ini wa Ghana gukirite ihoru thutha muthaki wa kirabu kia Berkama Chelsea kuragwo na mikora riria manatharikirwo na runake makiuma guthaka muthenya wa kiumia. Kuringana na kiama kia mubira maguru bururi-ini ucio wa Ghana GFA kiugite bathi ria akuite timu ino yatharikirwo ni mikora makiuma guthaka ngucanio ya ligi nene ya bururi ucio na kirabu gia Samartex kuria matharikirwo na mishinga na hau niho Freepong wa miaka 20 aguraririo no inde gicoka gukua agitwarwo thibitari. Bathi yo yakuite athaki 30 na magikora barabara ihingitwo ni mikora 6 iria yambiririe kumarathũkiria rithathi. Kirabu kiu kia Berkane Chelsea tene kioikaine ta Semereka riria giathondekirwo mwaka wa 2000 no thutha wa miaka 4 gigicenjio ritwa riria muthaki wa tene wa bururi ucio wa Ghana Michael Essien athambiire kirabu-ini gia Chelsea kiria giacokire kugia na ngumo nene muno bururi-ini ucio wa Ghana. Na modu heroini ni bamba moto sana. Jetagwo Referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Jeremiah Manchester United hoye hoye thikone cigana murekete mutago thaka
Hoye. Hado wa focus ta mebira yanyu mura focus ga mebira ya Arsenal itiguo. Riu murariganirwo na inyuĩ nĩ mũgũthaka nema mwena thikũ ta 28 cia kũhorera mũtekũhutia mũbira 24 days ũcio nĩ ta mweri mũtahutĩtie kai wĩra wanyu warĩ gũsupport Arsenal nĩ kũhũrwo no ithũgũ kũragĩthire atĩa Arsenal ndĩrakĩhũrirwo naguo mũbira wanyu kũrathire atĩa ndonoguo ithuĩ ona tũngĩhũrwo 10 mũrarĩ kũ tutire gĩtĩke kombe turenda ithuĩ turenda gũkorwo twĩ Champions League na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrarĩ kũ tũrĩ twĩ Champions League so mũrarĩ kũ ira mũrarĩ Old Trafford twĩ Champions League tutire mũndũ mai tioro wa Champions League no nĩ mũragũthirwo niĩ mangenete ona ũrĩa tũragũthirwo rĩ ngomete 10 rũcinĩ nĩ gũkena ndĩkĩracũnga wega ajiguĩte mzuri ndĩkĩora heo cia bunda ndũranyita ndaki ndiarĩ gũkũ niĩ tũgĩkũngũĩra Man U kũhotwo no reke ngũĩ ndĩmwĩre mũndũ wa Karĩndĩ tondũ wa Arsenal Arsenal reke tũmĩrorere tu tondũ ndĩrĩ kũndũ kũnene ĩreka atĩa ĩrathiĩ rĩu rĩ ikorwo Arsenal ndĩrĩ kũndũ kũnene ĩrathiĩ rĩ Manchester United ĩrathiĩ kũ Champions League mwĩ namba cigana 3 Arsenal nĩ namba 1 thengio mwĩ namba cigana ro rĩngĩ mwĩ namba cigana ithuĩ twĩ namba 3 Arsenal nĩ namba nĩ namba ĩmwe no ĩrahĩtũka horera tinao hatirĩ na no mwĩ namba cigana akerora ona nginya cukuru nĩkĩo ratondoira nduturie twaheagwo iheo 1 2 3 so mũkũheo mabuku merĩ na karamu mũtigĩtie mĩbira igana nĩ kĩndũ 5 mwĩna point cigana ĩtendete 7 7 tu games ina mũtigarĩtie point mwĩna cigana 55 na arĩa me thutha wanyu Aston Villa mena point cigana onacio tũiganainie na arĩa me thutha wao tutiga kũmagweta mwathaka Champions League ukajeta ngerea nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndukanakire wĩhenie atĩ nĩ ũrũmbũĩtie ũthaka waku Kamino angĩkorwo warora o ũthiũ waku wiki ikũrũkaga na hau ngingo ona kũngĩhotekeka ngothi ya gĩthũri ũguo nĩ kuga hatirĩgĩaga ngũrani ya ngothi ĩmwe kuoneka terĩ njererũ kana terĩ theratheru gũkĩra ngothi ĩrĩa ĩngĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka manire yariko akĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ibibi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde theka hana njahĩ Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM.
rucini wokira ufataraga gikombe gia cai no kunywa cai umite macani-ini magwitwo Eden Tea. Eden Tea mena micamo ngurani ya macani na kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhetũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Mũthenya nũgakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Wendane muri toto Wakaidi wadu na Simon Kamode. Thiririka. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Wendane muri toto kaondoka rengara theine. Asanja moraga mwere ogetwekania meki haine. Nagutirekerea mundu erirageria hari urionge. Ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga. Nagutirekerea mundu erirageria hari urionge. Ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga. Hihi nĩũkahotawe kana no kwĩgogoma. Ongari oranagia na maisha matire season yege. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Otigere nene ite otanahatanĩrio na tĩri. Jagua nĩ waigua horo. Nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregananie. Na nĩ thikũ nyingĩ kuma tũmenyana niĩ nawe. Na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ. Ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja. Na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ. Ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja. Hihi nĩũkahotawe kana no kwĩgogoma. Ongari oranagie na maisha matire season yege. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Otigere nene ite otanahatanĩrio na tĩri. Macho Selector wĩ wa bata. Nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe. No marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarũaga. Harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ. Thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ. Thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Hihi nĩũkahotawe kana no kwĩgogoma. Ongari oranagie na maisha matire season yege. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Otigere nene ite otanahatanĩrio na tĩri. Baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki. Thĩna wanyu arũme mwerwa mamugaga nĩ kũhũthio. Ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kana hĩa. Tiora ihuha kanua kana ũrikuwa mĩhuko yake.
erekere ngoro nikyo gigagutua muthamaki ciora ihuwa kanua kanori kuwa mehuka yaku erekere ngoro nikyo gigagutua muthamaki ihi ni ukahotawe kana no kwegogomba ongali oranagie na maisha matire season yege afa kwetekera akorwo ndongecenjia utigere nene itiotana hata nerio na teri Digedoke nawe roro karigwo wewe wake Otana twa matua ambaga gwicirio kuruti yako Cheko neire hinya kore wetogageria na miario Kore hingaga kinyoko na tare madhara onde Cheko neire hinya kore wetogageria na miario Kore hingaga kinyoko na tare madhara onde Ihi nyokahotawe kana no kwegogomba Ongari oranagia na maisha matire season yege Kafa kwetekera akorwo ndongecenjia utigere nene itiotana hata nerio na teri Ediga thenge Geithia manroge Ekure Kikuyu Gardens Wanja asali mtoto wa Kiambu Etawo Recho Owaja kana Wanja asali mtoto wa Kiambu Etawo Recho Rakaeri Her name is Rachel Wanja. Arathiete muthenya ungi mitambo-ini hindi no kwagĩa na nditimana no Kiambu Kikuyu ni Wanja ni wa Kikuyu akandika nyiendeni tuachieni Kikuyu yetu augete matigiro giko Kikuyu yao Kikuyu yao Kikuyu constituency yao andu matiagĩtuire ha kwandĩka andu matiagĩtuire nĩ rekathi ũrerwo Mashua na Wanja Nanu amenya Wanja nake nĩ omĩrĩirie ngoro Wanja ndigĩtire ũndũ Wanja shuhirwo nake online Igwĩcire na ũndũ Wanja angĩkwo nĩ njoko Sijui kwetu ni Kikuyu Deli wadi sijui sigona wadi akoyo so wa Mũtũtigĩre tuachieni Kikuyu nyendeni tuachieni Kikuyu yetu na nani Oni nani thikũ matirakĩũria nĩrĩ andĩkĩirwo kwandĩkĩrwo wewe kuheo riboti within 20 minutes harĩ na shita what comments agirigere tiga na gũti mũndũ racokera nĩ andũ tofauti mũthenya ũyũ ũngĩ akĩandĩka ũũ mamwĩraga kumbuka kumuririkania harumo na ciegai agacieka mambĩtie gũgĩtania na cia mũndũ Tociegae na tinioro kana ini no ndũngĩtwo gũtũ tondũ nĩ arakarire gwĩta gũtũ gũkũ gũtirĩ kega tetirwo wega wa Wanja-rĩ nĩ omirie ndakorwo na nyoko wake ndarĩ ũndũ angĩmũraka ndarĩ ũndũ angĩka atĩ Wanja age gũkũ Wanja hana tawe asa Wanja nĩ master Wanja nĩ mũrũmĩrĩria ngoro we nĩ ũthukagio wega Wanja nĩ niĩ ndĩ wa kũrindwo Sio ndaga gũikio mũno ndĩ wa ciezi ithana rĩakere mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thank you so much nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inoro FM sesheni yakuhĩ nawe sesheni yaku kuna kũrĩa gwa 22989 asante sana kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao aigua we very much appreciated ona mũndũ wĩtagwo silent listener ona akĩageithĩke sana na nĩ wageithio nĩ chairman witũ mũcina wa Qmist Water nĩ ndageithĩka sana nĩ akũgeithia mũno chairman mũcina wa Qmist Water nĩ akũgeithia mũno mitambo-inĩ nĩ ndageithĩka chairman mũcina kwĩna maũndũ maingĩ nĩ wageithio nĩ Mĩrĩkaze ndageithĩka Kenyan Khalil mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esther Du mamake Jaden mũndũ ũgwĩtwo Mase Kariuki mũndũ ũgwĩtwo Charity Maina na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Karĩgĩ na Mbũrũ maraiga othe megũkũ Philipu Kĩma Fimka Ibrahim Ndong'o Freddy Ribon
othe maranjira Joseph Gitau mudongi ogwitwo wa Leon Mkoro Mkatoliki na Armstrong arauga ndigugeithie sana ngageithika muno hena ang'ano irathie na mbere muno na issues cia insecurity ni cia batireire muno ugithie online ni urona andu matiganite mundu agipost duka yake ni iyitwo ugathie wakora hena andu nginya maretwo goons ona cio ni cingihite muno reke tuge bururi hakinya ni maundu megie ogitiri imeenda chini tena sana hena muthuri uretwo Mr Bingo nera trend muno kundu gwitagwo TikTok. Mr Bingo arendagia laptops na indo ta icio Nairobi arahingurire duka yake arakora ndiri ona 10 ni ikuire ciothe ikuitwo ciothe ni goons na to ti goons ni aici ni aici makuite tondu na goons ona no aici by the way na ni indo cia muigana wa milioni ingi milioni 16 mani uraingira online ukona muthuri ucio akigura duka yake ukona the pain in his eyes uka imagine sacrifice ile kete agigakinya duka yake hau ekinyite agacoka gokera rucini rumwe agakora ona 10 ona imwe hatire ona no ukona ni roni exactly because nowadays tura survive na maroni it's very painful. It's very mani ena ruo ruingi the pain in his eyes nginya kwaria ndarahota kwaria ukamuiwira ukamuhoera woinama na ikora hikindu tungika but the pain is too much na ikora honge cia ugitiri no ciukire okay tondu kwanja ungiona ati CBD theini ni kuraihu CBD wa no manyeti kwa iyo kindu kimwe ni ndukega funjwo eka go through process ya gufujwo magacoka magathie magakuwa kiria githiini uguo ni kweti operation ya ithaa rimwe it has taken time no ithaa riu rimwe kana mathaa macio moete makiruta waganu ucio nobody nigukoragwo thigari cia batoro ni nyingi hindi o thuko cio wa manana ri no ukoraga he mukora wa nyitwo o CBD he mundu wathi uguo nyitwo uguo ni kuwa kwena thigari meravine nyitagwo kiuma kunywa wega no aria maraia acio maranyaria muthuri ucio ta muthuri ucio to Mr Bingo ni maroho mariera-ini acio ti andu it's very sad. I hope I know get through for that man, but it's very painful. Angĩkorwo nĩ tuonaga television-inĩ citũ thigari na goons goons ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ thigari cihũre andũ kũiya nĩkuo matangĩrũgamĩrĩra twĩroragĩra TV-inĩ matongoretie makanengerwo mĩtĩ ya macembe mahũre ciana mani o hĩndĩ waiga kawĩra gaku kerũgamia weigĩrĩra wega mama mũndũ agoka kũnyarira agakũnina everything agagũcokia ha omba mundu ucio ri nikio rakora andu guku Mr Bingo ngai muiguire tha na muririkane nikio rakora andu mara nginya kurogana imagine ukahingira mundu athi nginya kwa murogi ndona ta muthuri mundu rahonokeirio kana ni mosiri ona ndona andu makira Mr Bingo hapa saenda kwa murogi tumekubalisha nithiguo tutachanga ya murogi no koraga riu nginya ni murata waku wa gubangira probably your competitor ndikimwira athi kwa murogi itari mitambo-ini no ndimwira mwicida ndagatha hapana hahitaji huruma amenya mwicie gucokagia handu aigana atia thutha we haraihu ona ngioya nguku yaku imwe agucokia thutha gukwingira arekirie ikomererie yume tucui nioka oya ng'ombe yaku akua waje mutumia ndonire agikaya ng'ombe ikuwe you see ucio ni muthuri webangite we ukora mundu ucio ndaraia tari uria wakuire thimu ya milioni 16 tari uria wakuire thimu ri urakora ya thimu yo amiendi uria kwenda 3,000 amigurite 1,000 I hope muthuri ucio ni aguteithika to Mr Bingo it's a very sad story very sad na sadness ile kwanza maitho-ini make anyway ketabeto githe ndagitari ndagika imwe tondu thiini wa studio tulikirie tuthie kuria kwa gikoyo tugicokereria karamu na karatathi tuingire university wega yathiririka. How are you mommy? Fine, thank you. Good morning. Good morning. It's been a while. It's been a while. Karibu sana. Asante sana Wakarende. Kurema kuhana atia? Ni kwega. Ni kwega fio. And thank God. Eithia muthikiriria. Thank you muno.
Rĩtwa Dr. Carol Moi kuma Kawa Health Clinics na ndĩ gũkũ kwa Inoro ndoka tũrigite andũ ndoka twaranĩrie tũranie ciũria na nĩ thengi mũno nĩ ũkorwo ndĩ haya mathaa maya. Tũrathoma kĩ mũthĩ? Tũrathoma ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo prostate enlargement. Prostate enlargement. Yes. Kĩu nĩkĩ? Nĩ ngaĩ ikoragwo thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ kana thĩinĩ wa mũndũrũme. Ikoragwo just below kana rĩngĩ kĩanda wa thũngĩ. Tagwo bladder. Kĩanda wa thũngĩ. Hau harĩ kamũberethi karutaga mathugumo kuma thĩinĩ wa thũngĩ. So ikoragwo mĩena yerĩ. Mwena ũyũ na mwena ũyũ kĩanda wa thũngĩ. Hau niho ikoragwo ĩrĩ. Nĩ kĩndũ ũngĩhutia ũigue? Aca. So no nginya ũthiĩ thibitarĩ. Ĩko kĩndũ ultrasound kana rĩngĩ ũhũrwo mbica, that is the ultrasound. Ndũngĩmĩona kana rĩngĩ ũmĩigue. Thank you so much. Etagwo ndagĩtarĩ Carol Moi wa kuma kũrĩa gwa Kawa Health Clinics. Ani wetu na kithini wa studio muthikĩrĩria tukwamba kurikiria oro hanini tugicokereria twathiĩ kũrĩa katwambe tuthi kũrĩa kwa Gĩkũyũ tugicokereria karamu gaku ibuku nĩguo tuingĩre thĩinĩ wa Thirĩrĩka University. Wega ta wega. Tuesday koragwo ari munya wa guthoma na tugae kodre infected we affected. Exactly. If you are not infected you are affected. Very good. Taura. Nĩ kuga agĩkorwo na mũrimũ ũcio he mũndũ ũĩ wĩna mũrimũ ũcio agakũ affect. Agakũ affect. Umeelewa? Wanyite? Agakũ rĩu nĩ arabatara rĩu. Nĩ aragũbatara rĩu we. Nikio we affected. Eko tu we na mũrimũ ũcio ni we mũndũ we na mũrimũ ũcio. Ngoretwo ngĩigua ciugo icio ngarigwo nĩ kiugaga. Nĩ ndagĩthoma. Ndakwĩra atĩa? If you are not infected you are affected. Kuga atĩ angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru hena mũndũ ũĩ either family-inĩ kana mũrata waku ũrwarĩte rĩu agakũ affect nĩ arabatara mbeca care maũndũ ta mau. Angĩkorwo ndũrĩ na alcoholism we affected na alcoholism tayo ni affected Rio turaga ota wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko mwega maita mana rĩu. Wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Ũndũire witũ reke tũcokierwe mũkaro. Yukia gairi tabarana ni unduire witu jitagwo Benjamin wa Ngari Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi kwanyu kwerwo ati amuto tikerega-ine kumo muthenya wa ira kũrĩa gwitũ rĩ nĩ kwega tondũ rambea burekire kiuwega niguo irio tokũrirũka rĩu bũrũri ndũkĩrĩ na thayũ tondũ ng'aragu noyo njũru niguo tweterie barĩa gĩũka kabaguoni na tũkuoya moke mega tondũ gĩkũyũ gĩtũirio nĩ Ngai niguo na mũmeni kana mũthũra Gĩkũyũ nĩ mũmeni Ngai tondũ tũtũirio nĩ Ngai kuma gudagu tũirwo kuma kungũra mwĩthaga mbarĩ ya thuo niguo mbakĩbinge mũiwa nethaga mbarĩ ya wariũwa kuma kũreme tumindigi magũrũ na gũkĩrĩ thayũ na ndĩ thayũ oneho he mbarĩ ya Inoro ĩkoragwo mwena wa Gatangai na mbarĩ ũyũ ya Inoro nĩ ndĩmĩiguĩte mwena ũrĩa wa Nyaikuru niĩ ngwenda magaithĩke mbarĩ ya Inoro nĩ ĩgaithĩke mũno mũno tondũ nĩ mwehĩtania na mũciĩ wotugi no tana akĩrĩ nĩguo na gĩtĩo kĩnene mũno rĩu rĩ harĩ ũndũ twanaria haha na kĩũria kĩu ndauga ndĩgĩthiũre nĩgetha ndĩgĩtaũkwo wegega tondũ nĩ tugaga mũgũnda na mũirĩtu nĩ amwe mũgũnda ũyũ ũgũragwo na mbũri na mũirĩtu nake agũragwo na mbũri atĩ ciothe nĩ maũthoni yani gĩthaka nĩ ta karĩki tondũ rĩo ũgũikara ũkũgũra gĩthaka kĩa mũndũ rĩ ũgĩkorwo tiga ũguo arua andũ ndukũ ici maragũra kĩndũ ũguo ta mbũri ta gĩthukio rĩ tene ũngĩathogorĩa gĩthaka kĩa mũndũ wathiaga mũthenya wa mbere na mũndũ wa mũhĩrĩga na wa nyũmba yanyu ũgathiĩ mũthenya wa kerĩ wa gatatũ nĩguo agakũigua nake kũrĩa gwĩtĩirie andũ oro tacio wĩnao
riu mugicire oro agithaka kiu wambe ukire oria kiundirwo ri tondu gia kirimiti gi mutitu niguo ucoke ukirihio ningi uria gihuritwo hianyu uria kiramatitwo koroi-ini kirikirime koguo thoko agitarirwo ningi haria gikiri riu no akiena gikuyu kiega gia kwamba kwana tari uthoni mwagia mundu atana kwenderia ukego na ugakahora ugitio indo iria ikuringana na maundu maria mekwenda kwa maro no witio njungwa na witio ithanwa na witio muro na witio itimo ugwitio maha ota maria metanagio thoni niguo tondu mundu ahana thoguo nacoka guciara na muhiriga waku kwao tondu uri ni muririanagira naguo ona ko ni kihiria kugutwara kundu kuriku nikio gikuo kiuga mugunda kana githaka na kairitu no kindu kimwe tondu mundu ucio ria mwagio thoni mohana tandu mena thoni oria thoni waragirwo na no guo ciragirwo koguo githaka gitwikaga gitire ngurani na mundu wanja na muno tuga tiri ni ta maitu tiri ni guciaraga na gutire kindu kiana gukwika guciara uria maitu nake atuciarire niguo nikio tiri utendagio na nguthi ore kirira kiaguo na taru na maitu eko mutumia wina githaka giake agurite na meya nduri hindi ungikihigura acha tondu tiri hana tawe ikira muthuri kana muruguo gatagati nigetha akure tiri kuma kuri athuri ene tondu wendo gikurithio na kandu gikura tiri undu ajala gikura tiri tondu ahano tiri uriku ucio ugiku urongoretie tiri naka na mahiu no imwe uguo ndungihota gwikura indo iria umbaritio nacio tondu ni ciciaraga uria mahiu maciaraga oria mbegu cimbagira ku thiini na uguo nayo mahiu makigutaga makiohoka na uguo mutumia na gakoragwo hana nikio kwa igire ati tiri na mahiu naka no imwe na itwarithagio kaura na gikuyu na kirira niguo gutikage gukirira kiria kingi tondu no imwe ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nindika mwichabuno kiroro manyambo kiroberema ucio niguo unduire witu thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 39 kana thaa thita itigarite ndagika 41 mucio tuginotana Inoro FM. Good morning kuria ramathira kuhana atia nikireiga nikuronia aikawe handu rekeni rokire rucine guti mundu rakuria nikiurendia ka nikiureka tugaga uri no gukua ngoro tugacoka tukathina ikinya bitikio tukamenya muciĩ no nginya kũnuka gĩtũngũrũ ciana ntũgũthomithia mĩciĩ mĩnene ntũgwaka makari manene maya tuonaga bara ntũgũtwarithia tugetikio tukauga amen ni Tuesday tugara mũthenya wa gũthiĩ cukuru na nikio twina ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio etagwo Karo Mwai watwĩra ũmũthĩ tũrathoma prostate enlargement uguo nĩ kuga nĩ kuga nĩ harĩ ngaĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme na ngaĩ ĩyo nĩ ĩimbaga na ĩimbaga after a certain age ndĩimbaga mwana ũcio mũnini ĩimbaga after a certain age from 40 years and above nĩ yambagia gũkorwo ĩkĩimba kana ĩgĩkũra ti kũimba actually nĩ gũkũra no mwana wothe wa kahĩĩ agĩciarwo nĩ aciaragwo na ngaĩ ĩyo na gũtirĩ mwana ũtaciaragwo na ngaĩ arĩ wa kahĩĩ no gũtirĩ girl ndarĩ ngaĩ ĩyo koguo hatigakĩgĩe mũndũ gũkũnjĩra ngaĩ yakwa nĩ nyimbu ndagĩtarĩ mutumia na ũndore tona yokaga the wa bladder na urethra ya mũndũrũme na nĩkĩo urethra ya mũndũrũme na mutumia citikĩhanaine mũno tondu even that mutambo ũcio ndũkĩhanaine biũ wa mũndũrũme tuga nĩ mũraihu gũkĩra wa mutumia prostate enlargement irehagwo nĩkĩ kana causes actually ndĩrĩ yamenyeka cause yayo biũ those are the growths thĩinĩ wa mwĩrĩ either wa mutumia kana wa mũndũrũme gĩtarĩ ciamenyekaka biũ nĩkĩ kĩrehaga growth ĩyo but sometimes nĩguo atĩ nĩ kũraga na age ya mũndũrũme ũrĩa athiĩ akũrĩte kana rĩngĩ karehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo testosterone ya mũndũrũme ĩngĩikũrũka and this is why tũrarĩte na mũndũrũme ũrathiĩ akũrĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme at puberty kana rĩngĩ that adult nĩ koragwo very strong testosterone hormone yenyewe no ũrĩa athiĩte akũrĩte no gũthiĩ aikũrũkĩte
so ni riri tagona gukorwo igithite ikurite age related rĩu rĩngĩ tũngĩũria ndariri cia kana ũrĩa mũndũ angĩmenya wĩta mũndũrũme ati no kona thina ũcio wa prostate enlargement nĩ ndariri ta irĩkũ? Thank you. Na hĩndĩ tweka kĩndũ tagwo diagnosis nĩ twendaga kũrora mũno horo wa science no science ici ningĩ harĩ handũ tũkahũrana nacio mũno tondũ hĩndĩ tũraheana twĩtaga signs and symptoms kana presentations andũ aingĩ no metagĩrĩra that part atengere nduka-inĩ akagũre ndawa and which is very wrong. Now no maũndũ maingĩ mathũkĩte thutha-inĩ mũtheri nĩ andũ gũthiĩ gwĩka kĩndũ tagwo diagnosis diagnose harĩ mũndũ hau etereire karamu karatathi ethikĩrĩrie ũrĩa twenda kũgũra symptoms ũkũmũigua nduka-inĩ ndagĩka ĩngĩ ambĩte gwĩka kĩndũ tagwo self diagnosis egire atĩ mũndũ nĩ aiguaga mathugumo maita maingĩ mũno akaigua okay na nĩ njũkĩte gũthuguma maita maingĩ mũno reke tũmahe kĩndũ gĩtagwo disclaimer kana mũkana please tukagure ndawa over the counter na ndukerigite ona kono kuigwa maũndũ mothe tũkorwo tukiuga haha rĩ please take time ya gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ one ndoigire ũhoro wa science cia njĩra ya mathugumo tũmetire urology last time nĩ ihananaga mũno tũthiĩ kũheana thaa ici na cia infections cia mathĩna mangĩ maingĩ mũno iria ikanyitana but it only ndagĩtarĩ after investigations kana test no ngĩhota gũkwĩra atĩrĩrĩ acha ti infection ĩno wĩ nayo nĩ ngaĩ yaku ĩraimba so please ndũgathiĩ kũgũra ndawa over the counter kana diagnosis na ngimareka kindu gitagwo home remedies ikugo from the Google kwa bilo Google what daktari mkenya other isi so it is no what I'm doing this ni kugaterere ni turakinya hare hatagirire ni kuji diagnose kana gwika kindu tagwo home remedy handu ha thibitarĩ because wakore ndagĩtarĩ nĩ gũkũrora na nĩ gũkũhe ndawa yagĩrĩra thĩna ũcio thire one thing ndio gitagwo kuremwo nĩ gũthika kahinda kanini ungikona rĩngĩ no igwe na kahinda kanini nĩ ma bladder yaku kana thongi yaku ina mathugumo no nĩ wamba gũkira kĩoro ũguo ũgetera mathugumo moke I think last time ndaheanĩte process what really happens kana gũthiaga atĩa hĩndĩ igwa mathugumo no athika kahinda kanini rĩ what exactly happens so ndũbatiĩ gũkira umeterere moke no igwa hena bladder yaku nĩ njihũru because of course message nĩ tũmirwo hakiri-inĩ ciaku yerwo atĩrĩrĩ yatwara message through the spinal cord yatwara thĩinĩ wa bladder yaku yerwo atĩrĩrĩ nĩ njihũru so it need to void kana ko empty no we no igwa nĩ ma nĩ njihũru no wakinya kĩoro rĩ wamba kũrũgama kũmeterera moke ndũbatiĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ĩgwĩkihĩra. That is the point now. Ucio mundu ucio atarire moke atarire amaigue ni getha akihire tondu matino ma fluid no uragire kwa kiuma ndefati go pusho ifati kwiruta urekie maso cihinge no hinge no wekera guo ciaku no thikuri arathi na mathire uyu bado ari na kesi ya riri ni igwe ni ima na mathugumo na ni athie kahinda kanini no ndanarikia kugo na kima akinya harari gayo ikarete kana haria guthiaga no igwe nenda gucoka kioro ningi ringi ni fati mathirari bladder yaku relax maso ciaku si relax weterere mangi maingi hure bladder yaku itume message kuri hakiri ciaku hakisha kucikwira atiriri thikahinda so kwa hena that miscommunication ukamenya hena gathina mundu ngi nake ni hindi athi kahinda kanini arathikirwe ni metinia umenyewe ndarikitie magetinia macoka makambia ringi tumitaga on and off ukigwe metinia mumenyewe na no guthi na mbere agino nikuwa bladder nĩ nyibu no ona mehinya ri wana ndufati kuigwa bladder kwendora mehinya ona kahinda kanini na he mundu hihinyaga makoima makieruta tondu arere ni maihuru no ni hahingu no mari niki ngai no ikaga nigetha ekore ki interrupt mathugumo maitu yaimba ri ni harika kama Fred gatweta urethra tugire bladder ikorwo ya round no urethra ikorwo hagatagati-ini so hidra ngai no iba ukumia-ini ihinyaga urethra nyerethera ri ona ngai bladder gihuria mathugumo ri matihotaga kuma so what mundu ciokaga ri athia go force mathugumo macio na hari handu hakinya nginya mundu rume gakinya ati ngai ne hingire fio na urethera yatuka pressed fio nginya teno athire kahinda kanini ikarere kioro ta mutumia nigetha ahihinye bawele yake ahihinye nda yake ya kianda nigetha hote kuhihinya bladder eno nigetha hinguke hanini hote guthuguma you know which is it is not rare because tukota na cases icio well niturateithia ndona cases icio no ndugetere tukinye hau ningi ndugetere utukete bladder ni ahingire fio urethera ni atwikire naru na kana kihiga fio no turute mathugumo mucio na kina na 5 tureta catheter uremo ni guthie kiro kahinda kanini completely ebide twikire ka 5 hau thino urethera yaku which is a bit uncomfortable na ni painful no ikinyaga hau agikoro no kuigwa all the signs torariria na nduguthi thibitarĩ kana ukorwo nwe ne maragura ndawa of the counter ni gukinya that point
koguo ungikorwo ringi ni ukathibitari tene ni gukinya point iyo tondu ona ningi ukira katheta ningi no uratampana bladder yaku no kia mathina ma infections kaunta karonda turekera hau thiini you know because ringi kabaibu ko no gathie ringi kainje ko thiini kagĩa na kagurarie na ko thiini so ndugetere hindi yo ikinye let me ask mundu nyaiguaga ruo or anything hindi ria ngai akwire nyimbo oh yes it's painful it is painful na these are the things turoigatirira wakarire ndungiukira rucini rumwe kwa ngai yaku nirahingire the things ukoretwo ukigwa either negligence kana rigioka kindu itagwo self diagnosis kana rigioka uringathi kugura dawa over the counter ugicoka ukinya kuri ndagitari ni wakwira atiriri ngai yaku ni aimbire into a point nginya hingire because even irathi kikeibaga kana be enlargement no urimenya point number 2 after 40 years kina kamole wa mafika mwakinya 40 years nikituga mundu mena fatika keka kindu itagwo check up body check up 40 years and above to 50 years 8 men 8% ni makona gayo 8% ni makona gayo ya kebe kuiba from 50% kam 50 years 50% ya rume ni koro mena madina mau magai 80 years 80% ni koro madina mau magai why because matenda with the check up dikiruto dekuruto to nirewera wayo gayo nire ndo mundu akirito no irutwo igikori ni aibire na ndigigithondeke kana dawa because no kiheo dawa to notice ni raiba ni kuheo dawa ko shrink igirutwo etiga mundu hana atia igirutwo ri irutwo hindi atuka extreme ni nyimbu fiu ni higire njira ya mathugumo ni rutagwo but ni kire to side effects to nini but gayo yenyewe ni tuthondekagira kindu gitagwo semen mama makuaga sperms ni getha sigire thini mamutumia ni tuthondekagira semen nikiagikare kaikare muthikirie kawe na kiuria 22989 aurie karo mwaye twikirathi ni metwetere all right kile kiu kama ndio kana ringi ingirutwo what happens andu ngiri metigagira muno check ups cio turarerio horo wacio because andu ngimwe gayo etagwo ngai ya muthiori ti murimu wa muthiori ni ngai ya muthiori na ndu ngimetiketie ngai ya muthika murimu cio wa muthiori kana ringi muthiori wagwetwo handu they know it is cancerous na nikio when you call for checkups each and every year egimati hota guka checkups to ndeti ga uthikura tirire ndagitari wina cancer ti muthiori exactly wina cancer ningino igua ginya kiriritwo na ati nikwaga ati ukikara kiria amuthuri wa goso nitigwa kari nitakire na kwakiria agai nito ya tiriri muthuri akikara ri atateithikite ri ni arwaraga muthiori ona tungiona muthuri by the way murwari tariwe ukituonire research aibite wega biu ni ibaga ukona agithii uguo hi tukira no aibite wega biu we ukona ni akuania it can be a different story kana like different condition most of the time ndona mundu alenehete those parts most of them kitagwo hydrocele ko ibete testis tondu ngai ihada wakianda under the belt hau ni hoeri hau thiini under the belt so ndo ngiona enyibu muno no wone mundu ibete testis ni mona karingi mundu agitembea kona mundu ucio ti kawaida tubita hydrocele ni testicular disorder yarathimirwo tubita it is part of testicular disorders Yeye ni kurathimwo na ni gathina ndagitari ntuhone tigana kamonde but it's a good question to rere hali mundu ngiora mundu hano go ige he ni murathime na ndo ni condition na take ira ngai ndathima to kana gucemania nake kanoko mutumia uge nda gucemania no so it could be a different case
tumetaga hydrocells kana rĩngĩ it's part of testicular disorders mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga testes. It is one of them. No gaĩrĩ ndũngĩona no nĩtũ after gũthima harĩ test ya twĩkaga PSA tũngĩrora PSA no tũmenye kana rĩngĩ gaĩ yake nĩ raiba. This is why we call for kĩndũ gĩtagwo checkups. Tarĩu kamoda gĩũka this year ndĩmũrore hair kinya 0.4 ndĩmũrore nyone rĩngĩ 0.1 it is okay. Next year okay rĩngĩ 0.3 tukona atĩ ena kĩndũ tagwo overgrowth nĩrakũra makĩria. So what we'll do tũkũmũhe dawa ciako shrink kana ciako tũmetige gũkũra na ihenya ũguo cells icio citigũkũra na ihenya ũguo. No angĩikara nayo rĩgĩkara mĩaka ta 5 ũkoragĩra rĩngĩ 0.7 0.6 already ena kĩndũ tagwo prostate enlargement. So check up is very important. Very good. Wina thĩna ũyũ wa prostate enlargement rĩ no korwo rĩngĩ ũgĩthiĩ kahinda kana bata mũnini makĩria ma normal. Yes. No korwo gĩthĩ tondũ one thing tũrĩga kĩndũ kĩra affect mũno nĩ bladder. No korwo gĩthĩ frequent urination. Na tũkĩrĩ frequent urination thĩna maingĩ ma tũkoragwo namo ma infections moka na frequent urination na nikio iwa andũ mathiaga kũgũra dawa cia infections agakona rĩngĩ treat infection which nega yake arakũra so hĩndĩ ya gũka kũrĩ niĩ yakorwo rĩngĩ nĩ atuĩkire chronic. Thank you. Tũrathiĩ kũhonia rĩu nĩ twamenya ndariri nĩ ciathira nĩ ciathira ndariri. So rĩu nĩ ndatuĩka rĩngĩ ndĩ diagnosed ndĩna mũrimũ ũcio wa prostate enlargement nĩ ũhonagwo. One tugire after mũndũ kwa check up maita maingĩ nĩ tũrogora ngayo ra behave nĩ tũkũheaga dawa cia kũmĩshrink. Number 2 ĩtareka damage ndene ngi nĩ tuka no ĩrutwo. Number 3 ũmũthĩ ũyũ twatuĩkaga tene hĩndĩ mũndũrũme agĩa na ngayo nĩ aneneha no nginya ngĩrutwo. Good kwĩna dawa this hope kwĩna dawa ona surgery ĩcukĩte lately ni surgery to nginya kwa open surgery nĩ gũko surgery wega na rĩngĩ nethire koguo there is hope nĩ honagwo ũngĩũka on time before nginya teno nginya ruta the whole gai yenyewe no nginya ngĩrutwo. And sometimes tũgia nginya damages cia blood ndika nĩ roigwa atĩ nĩ kũrĩ nginya damages cia blood bara nĩ rutagwo tũkorwo mathugumo manoka direct from the ureters. So mathugumo thĩna wothe wa mathugumo njuga discomfort yothe ya njĩra ya kuoya mathugumo either nĩ nda yake ndaka njĩra ya kuoya mathugumo don't wait. Na tuge discomfort nĩ kĩ ũyũ wĩna ngai kana wĩna njĩra ya mathugumo rĩ no arĩigua kaũndũ akirĩte. Those are the discomforts we say anything discomfort ya kĩdoro gĩothe. Yes, it is very painful. Tondũ ngai nĩguo ĩhinyĩte mũkihoco kana gĩtube rutaga mathugumo na no korwo ngĩna kĩndũ gĩtagwo infections kũrĩa thĩinĩ na ngai nĩ thiagwo ĩkaimba na njigua nĩ tũrĩkaga no tũrĩke kũu thĩinĩ. So ndũgeterere hĩndĩ it is very painful na nĩ kaũ kĩndũ gĩtagwo surgery an open surgery ũngĩkara na ũndũ ũcio ũtarĩ mũrore nĩ ndagĩtarĩ. Nguga ũngĩrorerwo tumenye ũrĩa ra behave nĩ horagĩrio na dawa. So there is hope ĩgatiga gũkũra rĩu na ihenya rĩu na rate ĩyo. Very good. Hai Inoro niulizie daktari mbona nikienda haja ndogo hata before nitoke na feel haja imerudi shida ni nini na what should I do? Inarudi ona tano umete kioro nyathuguma inatoka nyathuguma arĩkia ona agĩthiĩ kuma kioro ri akaigua mathugumo mangĩ then tunagathina thĩinĩ wa bladder yake kwĩna kĩndũ gĩtagwo either bladder leakage kana incontinence kana rĩngĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo urine incontinence kana rĩngĩ blockages. Those two no call rĩngĩ one of them tondũ aigua nĩ manioima no matinathira kana rĩngĩ nĩ matuka kwĩna kĩndũ gĩtagwo retention urine retention nĩ matuka retained thĩinĩ wa what has happened at the bladder yake ndĩnahingũka fiyo until we void kana twemte bladder ka tũrĩki kĩrĩa thĩinĩ wa bladder ĩyo nĩgetha macucu cihinge nĩgetha macucu cihinge mbere then there's a problem nĩ hena gathĩna. Hena andũ rĩngĩ mũndũ aikaraga na mathugumo mũno akwa nĩ ũhingĩrĩirie na nĩguo rĩngĩ ũmenyerete. Can it lead to prostate enlargement? No. Kire ege lead to na togire waigwa kahinda kanini please go angĩkorwo no hote gũthika kahinda kanini. One tũrehagira mathĩna ma bladder igatũthũkĩria bladder lining ya bladder na thĩinĩ ikarehe infection tumetaga cystitis kana orchitis ikorwo thĩinĩ wa bladder tondũ one kire gĩkaga mathugumo maikara kũu thĩinĩ rĩ one mathugumo maya marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ waste already kuma kũrĩ kidneys yaku. So hĩndĩ maikara kũrĩa thĩinĩ rĩ mangĩkara mũno marehaga kĩndũ gĩtagwo overgrowth of microorganism kwambagi gũkũra tu microorganism kũrĩa thĩinĩ. So hĩndĩ mathugumo macio athi kumaruta rĩ makorwo already mena microorganisms thĩinĩ na no makorwo magĩthũkagia nginya wall ya bladder. Yes. Wow. So nĩ go waigua mathoma kau thoma so nĩ ũhingagĩra wega ngatwara itawara niĩ ndĩ ũgũtaga gũthiĩ kĩoro
tiwega it is bad ndagitari yatiria tiriri kana thina wa prostate enlargement ni any connection na libido ya mundurume yes wikaga atia na hau ni holo nyendaga kwaria muno tondu athuri aingi kana this gender aingi moka thiftari ndo mathina ma ED ni erectile dysfunction or low libido agiona ni ale mufio okaga tukaba of course ide okana mathina ma ED kana rigi ma low libido tutigiraga thiini wa low libido toba kura the cause of the low libido wakora mundu ucio ni ngai yake iraiba kana rigi ireto mathina mau ma ngai tugakwira atiriri tugomba gufatara kumenya uria ngai no tuguteithia ka tuguthondeka ni ncoke tuthondeke kidogo libido igwe mundu akwira bo twata libido ngai tukarora hindi ingi hard agent imagine maundu maria magia muthuri muno ni imagine handu ha future kana exactly hide murucho katwa murore tukamenya libido yake yumite maybe lifestyle diseases ni cause rege mathino matroiga mukaga kahora ni mara cause libido yake aida kwanza aheo gatawa kuga ena kawira kebere very urgent ni tondu ri menya tutikwenda makarindi ni kuimo but why do you wait no we mathina ma libido ri matingioka ina day ona kono ngai no rakura ri matuka ina day mukaga kahora umuthi ni wari maike mwe rushine rusho ine nuthu muthenya ungi ona ndungihota ona kuona gukinya mugunda ku kwenyewe ana kugira mugunda no thina na thotherike higo-ini no to kinya mugunda arari magaeta wale ma mugunda wetheini ri ona ndurakinya mugunda wenyewe so bandera mayare mokaga kahora no hide kwetuka temurusu ni yare mopio todo no itomegire tuke kedu itago important no tuke important because guy do ibira fiori one system yo then yatuka affected kugo he mundu onaga no katire fata akoro uhoro giciri ho todo na kwihanda ni kware mire that is the erectile dysfunction ni kware mire ukikira mone kwihanda fiori so goes to important atuka important fio na room aigemokaga hedi oruto kinya that point ni sawa ni tuguteithia tukiheanaga dawa icio but again why should you wait for that time ugigeterera niki ati ginya hedi ore tuka ati no tuka important nigetha ukethifitari it is not right tiwega to ningona gukiria betiri yo ethi muno to niko iwira ko jump start betiri to undu munini na ne wala ndio igwa magithi kugura dawa over the counter ise kugira hinya wa odrome which is not advisable ugacihũthĩra watuka resistant ni tuma mundu atema maitho ni arama mwere no mugura no bado ukageria kunywa twiri na ni risky gyo yo tomarige yes attack yes and maybe cardiac arrest yes thank you dagitari aguthie methanite ha mohoro tugithia methanite ha mohoro tobe tuge mundu agenda gukuona atia tondu niju hena ndingi mundu maroririria uguo mundu amenye niguo hari angikuona kana uria angikuona kene mera mundu angenyona ndi mentwa acenjirie namba tuna namba njeru ya ndina ni 0713 646464 0713 646464 yeah thank you toga 0713 64 very simple yes ndetare Karo Mwai thini wa studio muthikiriria atukwamba guthie kwi Antifide niguo tunegere mohoro ma thaa thita tugicokereria we mohoro ine aikoni uraigwa hena kiurio ngiuria andika gwa 22989 twacokereria ntukwaria kindu gitagwo lifestyle kiria turiyaga ndagitari kiria tunyuaga kana gicungiririe na ningi tu recommend niki athuri mangiriaga kana mirire yao na mikarire yao kwigitira na maundu ta macio turaririria yes very good ni thaa thita goko ni kwa Inoro good afternoon mathaa uramanyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro
Maya ni mamwe ma maria mari methe-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa waki wa barabara nene Kenha augĩte tabarĩra iria ciothe cia waki irakwamĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ igũcokereria. Augĩte thirikari ĩgũtigĩrĩra nĩ ciacokereria ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hatarĩ na gũcerithĩrio. Na araragia mwena wa gĩcigo Kĩrĩnyaga marĩ na maobitha angĩ thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki ministry-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, kuria muikarĩri gĩtĩ ũcio Winnie Ngumi augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kana kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũingĩra makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩ ũmenyithĩtio mĩrandi yothe ya barabara ĩrĩa yakuamĩte rĩu nĩ kuamũrĩtwo thutha wa thirikari gũkorwo ĩrĩhĩte ene kandarathi mbeca. Wale wote walikuwa wametoka kwa barabara huko 2022, 2023 2021 wakati kulikuwa na shida ya kulipa contractors. Ningetaka kuwahakikishia contractors wote walilipwa na wamerudi. Simumeona wameanza kufanya kazi. Mugambo rakorero kigwetwo na muikarĩri gĩtĩ wa Kenha niwe Winnie Ngumi. Rĩera rĩmwe na wa Kĩrĩnyaga gũkũ nake mwandĩki mũkaru ministry ũgima wa mwĩrĩ niwe Mary Muthoni akiuga thirikari no nginyagia ĩkorwo ĩkĩveo gĩtĩo. Gũkũ akiuga arĩa marĩkorwo magĩthiĩ mũgarũ na mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya. Na wanaanza ile kazi walikuwa wamefanya. Na sasa tunataka that by the end of hii mwaka ya 2026 na ile kazi tumepatiwa na rais ni kuhakikisha potholes hamutaziona. Mtupatie nafasi. Barabara tunatengenezanga tukiwa agency 3. Kuna ile ya highways kama yetu ya Kenha, kuna ile inatengeneza za town inaitwa Kura, na kuna ile inatengeneza za hapa nyumbani. Yeye mwenyewe anatufanyia katika hii nchi ya Kenya. Na yeye mwenyewe hajatubagua. Yeye mwenyewe anasema niko na watu wa kutoka Mount Kenya, niko na watu wa kutoka Kirinyaga, lazima wafanye kazi katika serikali yangu. Ni hatia hata mtu anaweza akawekwa jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security. Kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamotogo achukuliwe hatua. Na Kianyaga kama ikarĩri gĩtĩ wa kampuni ya thirikari ya Kenya Seed niwe Wangũ Ingĩrĩci nĩ ugĩte mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩguo ũgakorwo ũgĩthura mũtongoria ũrĩa ũgakorwo ũkĩenda no ũtigakorwo ũkĩthurĩrwo nja ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ndugu andũ ma Kĩrĩnyaga tupatiwe heshima yetu, tutajichagulia mtu ambaye tunataka, kwa sababu saa hii nitokanywelele nitoke ndoe ala, si ndio hivyo? Mimi I respect everyone and I love everyone. Ngiriboti Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa gĩcigo kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Atongoria a ngwatanĩro cia gũtetera aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmehĩtĩte kũiga mĩro kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte wona thirikari yang'athia gũthikĩrĩria makaya mao. Maratetia kũnyihio gwa igai rĩa bajeti thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtie motungata ma ũrigiti na kwaga nginyagia ũtungata wa insurance. Salome Murugi nĩ aramũrĩka makaya mao. Nĩ aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ya Referral ya Moi ya Eldoret matongoretio nĩ Beatrice Chelule wa kĩama gĩa gũtetera arigitani rũhonge rwa thibitarĩ ĩyo hamwe na Darwin Ambuka wa kĩama kĩa KMPDU arĩa marauga atĩ nĩ maragerera mahinda maritũ thutha wa kwaga kandi ya ũgima mwega wa mwĩrĩ oro hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ. You don't have a medical cover, so you have to buy your own drugs and treat yourself because cover initial January and up to now our management has not procured a cover for us. We have so many grievances. Even the patients are not getting the services they require because we don't have the supplies. Nimereirie kunyihio kwa bajeti ya thibitarĩ ĩyo makiuga ikinya rĩu nĩrĩo rĩtwarĩire motungata gũcoka thĩ na ũguo makehĩta gũthiĩ na mbere na mũgomo wao mũthenya wa Jumaine kiumia gĩũkĩte nginya rĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ mao. Hatutakuja kazi kwa sababu serikali na management ya MTRH inatudhihaki. Pesa zetu zinakatwa kwenye mishahara lakini pesa hizo hazifiki
hazifiki kwa matumizi ambazo sisi wafanyakazi tunatarajia zifike. Kwa hivyo kwa jambo hilo kuna wenzetu hapa ambao wakati wao wa kustaafu umefika, hawana pesa, wanastaafu kwenda kwa umaskini. Sisi tunakatwa pesa zingine za sako, zingine za insurance, pesa welfare, pesa hazifiki. CBA is under attack, is under threat, because after preparation of CBA, after negotiation of CBA, after when it is coming to the implementation, nothing is happening because of budget cut. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Gitagwo Salome Murugi. Na muthiarire nderetio gayania wa ciama kuringana na icigo iria imanyitaga mbaru irathie na mbere. Gicunji kimwe kia muingi nikionekanite kwaga kunyita mbaru mutaratara ucio. Wainaina wa kamukwa tutirihire na ici. Niĩ ũhoro wa zoni ndingĩwenda tondũ no ũrehe ũkabira mũingĩ na no ũtũtware handũ tũtabatiĩ gũkorwo tũrĩ tondũ twĩ kabira nyingĩ mũno gũkũ Kenya. Koguo tũtingĩenda zoni-inĩ ũcio tondũ no ũtũhĩngĩcithanie mũno. Reke mũndũ arũgame na kĩama gĩake. Ingana na ũrĩa tũhana na kabira iria twĩ nacio. Tiagĩrĩirwo gũtenganio, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia ũgayania wa icigo ciama-inĩ makiuga nĩ ciĩko giagithia kiene muthingi wa demokrasia ya bũrũri rĩrĩ turorete gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kwangu sijalikubali kwa sababu inaweza fanya tukakosa kuchagua viongozi ambao sisi wenyewe hatukupenda ama wale ambao hawajatufanyia kazi. Tunataka wale ambao wanatufanyia kazi hata kama si wa hili kabila tusifanyiwe zoning, kwa sababu naweza kuwa nimependa kuchagua kiongozi fulani ambaye ana hiyo uwezo wa kufanya kazi lakini nikashindwa kwa sababu wamefanya zoning. Uge ũyũ ũgĩũka thikũ nini tu thutha wa kĩama kĩa ODM kũregana na ũgayania wa icigo gatagatĩ-inĩ kao na kĩama kĩa UDA. Ũtongoria kĩama-inĩ kĩu magĩthingĩrĩria bata wa mũingĩ gũcagũra atongoria arĩa makwenda hatarĩ gũthingata mithingi ya kĩama. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. That want direct tickets are the one talk about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. And if indeed you have done your work as a member of parliament and a legislator, you should not worry about competing for nomination. Ari na hamushi woto ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Amigad, Amigad, Amigad. Muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa. Nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Murimi wa bebe, bosho, waru na matunda. Eno igwite cia kabuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth, our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orurumo na dawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kumenya cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Murimi nĩũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ekuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩwĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Hingũra mũrango. Nĩ hekĩrwo mwangi njamba ya rũrĩng'ũ. Hingũra. Wendo wahingũra mũrango
mbura nĩranjurĩra ja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ nongĩ ocha mwĩnake ticiba reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko ndwa hingũra mũrango nĩhekĩrwo mwangi njamba ya rũrĩng'ũ hingũra wendo wahingũra mũrango mbura nĩranjurĩra ja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ nongĩ ocha mwĩnake ticiba reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko wendwa nĩndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ wendo na gĩkabu ngũreheire mwendwa wendwa nĩndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ nyumĩte o Nyĩrĩ ngũreheire wendo wendwa wona kĩongo kĩanoka ngũingĩra na mũrango wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni wendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa ndukanie na judo ciarema haki nĩ ngũrũa na itĩ ciarema mũtihĩtia ngomongo kila nikija mpenzi wasema tuna mgeni ni mgeni gani huyu hana kwake kila nikija mpenzi wasema tuna mgeni na ni mgeni gani huyu hana kwake mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni judo igĩrema nĩ ngũrũa na itĩ wona itĩ ciarema mũtihĩtia mahiga honey you have covered my heart in no direction honey have mercy baby have mercy honey you have covered my heart in no direction honey have mercy baby have mercy wendo wahingũra mũrango mbura nĩranjurĩra ja kwĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ nongĩ ocha mwĩnake ticiba reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko kaĩ we mwendwo ũtarĩ tha nyumĩte o Nyĩrĩ wendo na gĩkabu ngũreheire switi wendwa wona kĩongo kĩanoka nĩ ngũingĩra thĩinĩ wona ndaingĩra thĩinĩ gũtirĩ ũndũ mũtakuona wendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa iko niĩ ũguo ithe wa ndegwa korwo nĩ wogĩka atĩa akĩrĩ kũingĩra nĩ hekoro mwangi hingũra mbĩmbĩ nĩũkĩra ranja acha hingũria mũrango hingũra mbĩmbĩ tondũ kĩongo kĩanoka nĩ ngũingĩra na mũrango ũcio na ndaingĩra ũrĩa mũkuona karate ngũmĩrũa ĩno nĩ njamba ya kũrĩa gwitũ Nyeri County na ini tene mekĩra nguo nene ago hekara mwangi mũndũ ũkũmuona kũrĩa Rũrĩng'ũ amũgeithie sana na nginya na gĩthũngũ amwĩre
It's a very beautiful song. Ungena rwimbo rwa Kenya Anti Fidelis. Na aina auga yes. Wega ta wega. Ni wega. Ni wega muno. Rwitagwo mwendwa hingura murango. Munyetagwo Hekro Mwangi. Thita muthikiriria ena ndagika 16. Cio tuginotana Inoro FM. Tukunengera ndagitari witu ndagika 10, ndagika 10 hena ciuria uritie. No mbere ya tuthiete mwena wa ciuria. Hena kiuria twarikia nakio tukirikiria githaa gya 5. Tworia kana diet no contribute hari gucungira prostate enlargement na kana diet bado no prevent prostate enlargement. Okay. Ni kuri irio iria ciragwo ni tumaga ni igagiriria ngayo gukura. Hari mundurume. Jigua tukithomaga tukero indo ta nyanya, melon, berries, matunda mo matune. Ni matumaga ngayo ti gukura na ihenya muno hari mundurume. Ni athuri nini mu mariaga nyanya ru. Ndika kamode. Ona melon. Athuri maria matunda na matunda ni maciana. They don't eat fruits completely. Nyamuno kwa muthuri enyithere itunda. But it is advisable kunywa kuria kana kuria matunda matune na nyanya ni njega muno hari horo go control. Wa go control that gayo gukura. Kindu kienge nirageithio ni man kush. Mwere ari nyanya njithi. Me hauna Zakari wa Ndaro. Adore na kinya mask. Eke muthuri we thayo. Na neke maski. Maski ri. Turekirire. Tureigire he mundu ronu akihituka uguo na covid. Na ni no muhaka gutana tukana andu othe ni moi no muhaka de nyanya njithi. For real? Wow. Ni de ya nyanya njithi every day. Aya. Yeah. Wow. Yeah. And by the way, kwa madha mariko. Ile kwanza ugethi gukoma. By the way, andu moraga ni toro muno. Andu kumaria piriton ukaria nyanya. For real? Rupa. Yeah, tomato. Nyanya njithi. Uri ondo oi. Ni ho ndarutirwo tene. Yes, it is true. No na. Na no ndarutirwo ni mwathani. Aya. Wadaro agiuka kunjira ati ndikari yage. Ndani na nyanya cia mutumia cia gukaranga irio. Ngimwira mutumia na nyanya ni akwa. Bale nyanya ni njega muno hari mundurume. I didn't know. Ona to mundurume ni mundu uragwo ni toro. Ngetha hada kumeria piriton. Na dawa ya gutuma ukome nyanya ni njega muno. Raw tomato. Yeah, you relax your muscles, you relax your brain and everything. Dari kori orori. No igwa Zakari. Zakari ruke ha. Wa karedi na ndagitari. Na kamode. Na kairitu gaka ka digital leta wa muthoni. UNICEF. Digital. Sade tu kwa Ndaro. Twire na microphone ino wa Ndaro. Eni mugoka sade. Oka. Wow. Ya ganyanya. Oya microphone. Na tukakumbure. Wewe ukaguku muthi ndagitari. Ganyanya. Yes. Ona kiagoka. Zakari. Na nyanya. Ndagitari ndaike mwetu. Aya tutikomoria. Zakari, how are you? By the way, kanyama kana kagitwekire guku gatire ndire. Kariko. Karia twokite na kuya haha. Karia moigaga ati turi arika na ribari tukiuga ni gutuhuthia. Ndronire konetwo ni andu 270 last night. Wow, that's nice. Riu gaka nako kono ni matano mwathani arogoco. Mundu ndajiri atia. Abotori atiri thayo Zakari. Ndi thayo muiki muno wa mwathani. Ni urare state house. Asa ndirathiite. Ni ndirari mutokona rathiite thina waku ni uriku. State house ni Kenya kana Tanzania? Ni Kenya. Na ti gwitu. Ni gwitu. Tigagai gutinda mukihura andu maundu mavuri. Yes. Ni ndirathiite na ndirari Murang'a ndari ogwa kwa kanitha-ini hari akabete. Uri ni wakari. Tira. South State House ni marairwo 3,000 ri. Riu wakari marenda kugira. Sigana. 3 na mararia. Ondu ni akorino. Hege State House dingiuma itai na igana. Aya korino. Korino no ngimwe 50. Matikoragwo tena ni muri thina. Mwathani. Igua uria twanyururio ni Paulu. Ana magate meguthie maguru ya te ngari thondeketwo na moko ma andu. Methahagia. Ithe tuguthio na mbere kuigwo moko-ini ma Jehova. Ona twatuo umbuthi tuhumutheri thege.
no mwathani no utuigire kindu kia bata aya akaruboro ile cigana na ndarera ng'ang'a etagwo te uria makoragwo nake Njuguna ikaruboro ile cigana arumbo ile 700 mabebi icio ingire athi nau irakuo ni angi aria kurino aria ogi tondu nona krembari tikuga hakiri-ini cia white wakarindi nigetha muthina mbere na ndagitari ri mundu wothe urathikiria ni ndamwitira igongona riakwa mweri 19 Sandino haria King'ero handu hetagwo Ngurukuri Tukanitha wita wi hau wa kuri ni witagwo AHGCC Kabete nikuo ndiratumiro ni bishop kuhunjia ndirauma Kikuyu riu ndina induction muthenya ucio na mugigoka ni ngakena ni tugoka ni mundeithie haria King'ero ri handu hetagwo Ngurukuri twikibao kinene muno hau ya kurino AHGCC Kabete na niho tugakorwo Sunday ni undu wa induction service adotha ni makimenya na memereke Inoro ni njui ni magoka very true matogoretio ni Paulo Kuria. Can you clarify, elaborate and substantiate induction ni kuga niguo ngakindirwo ni bishop thiini wa kanitha ucio guti kwa muruka muru ti kwa muru ndamurirwo tene riu ri ni transfer ndirahurirwo bishop agukindire ni kanitha-ini ucio yes ugakindirwo kanitha-ini kuu thiini yes ni sasa Mugenda show njega Ashamani igogona rĩrĩa mũndũ wĩtagwo kana mwarimu Zakari Wadaro mũthikĩrĩria nĩtũgathiĩ King'ero wega this Sunday uno kinya tuthie very good oni agĩkindirwo kindirwo kanitha-inĩ amakuria ni sawa nikushire Agenda ndeka cia kuithano ni cioyo reke tukunengera ithano turikiririe nikihanda na nuthu-ini hau ri tukorwo ri tukiga bye bye tuma ha diet tukuga horo wa diet ndio horo wa nyanya ndera thuri marĩage nyanya maita maingĩ is good to muthuri ona mutumia it is nyanya ni njega ro tomato irio ingĩ tugaga ni turaga thuri tani mathiangĩte kia miaka ma avoid kahua muno caffeine tamani kush iyo na wadaro na wadaro kwanza and those na fruits nyingi mundu agikoma ma avoid ki kahua caffeine ya caffeine na ningi check up how ni hodhirie at least o mwaka tuga after 40 years to 50 years no roro maita America na rita rimwe but after 50 years ufiti kurorero each and every year tukoiga twathoma reading cia last year na cia this year twa compare tukamenya kalingini na overgrow kana rĩngĩ ni normal very good thokuria ciira cihata ithatu uguo ucokere muthikĩrĩria witũ ucokio tunengere namba yaku ya thimu wakarinde geithia Bishop Kuria Wadaro Kamonde na Mureithi Cema nago maikonde gwaikie waru he mundu rori atiri ndagitari ng'ang'a wa Suzana ndikaga message 40 ng'ang'a wa Suzana ntwakuona niki atiriri niki wonaga mundurume agithugumira ari ukuru-ini no mathira mo turari horo mathira ma bladder magwithugumira na ngwicia ni ngoro na interest ya kwari horo ajira ya mathugumo muno tondu athurisu mathugumagira ni matuka menagwo muno thini wa society la tumia su methugumagira ni tonda kumenya kana rigira mathira ma bladder retention incontinence kana gine leakage kana gine bladder kana rigi akorigena ngayo ni nyimbu ni wega kurorerwo before tutute shira mathugumo no manunge makiria mundu na prostate enlargement ni mundu uritia no manunge agikorigire mekara muno mehekwe na kirito retention ni mekara muno thini wa bladder yake matuka overgrow kuko moimari ni manungaga muno Hi Inoro, I'm 17 years old na kuna time nilikuwa nasikia uchungu kwa scrotum hadi nikitembea nasikia uchungu shida inaweza kuwa nini those are scrotal issues na digota kumekekea to kana rigene gothie gurira tura kana test issues ko thini ko no turi mathina metago riri testicular disorders agikotora mathina mau mothe hydrocele varicocele epididymitis na torsions infections ni tukumenya kigetuma kwa gituruni
mhuko kau. Very good. Lucy, nataka kuuliza, ukiweza sikia haja, ukienda unasikia uchungu, shida ni nini? Probably ni shida za infection. Kwanza ni mutumio rori, by the way. Yarigwa ruo agithika hinda kanini. So ni muthemba wa infection, watafata guthima tumenya ni uriko, tumuhe dawa. Na niko na miaka 23, ninaumwa na sehemu zangu za siri na mgongo mpaka na shida kutembea hadi kusimama. Shida ni gani? Anuma sehemu za siri na mgongo. Those are the presentation turagi horo amathira ma infections. Ile tuto inereko ni nefiti guthimirwo na ndakanywe dawa of the counter. Athimirwo amia sehemu za siri ni wapi ni sehemu gani? Exactly. Are you a lady? Are you a man? You know? Na then mugongo shi uratura ate. Kurukitikana across. Thank you. Turafta kumenya. Tatuira tiriri. Kana thina wa hemodria kana thina wa masturbation. No rehe prostate enlargement. They are not connected. They are not connected. Okay. Ati hai inoro niulizie kama mtu akiwa na hemorrhoid nikushitago hemorrhoids ya haja kubwa lazima aende surgery ama unaweza survive na hiyo pimple bora ukuwe na diet poa. Etagwo James kutoka Kiambu. Okay. Diet hemorrhoids hago ni diet most of the time. And you try to horror hemorrhoids one day more time inoro de hoe hemorrhoids ne murimwe extra hemorrhoids kana piles ne growth ikoro mwena wa anal growth ikoro mwena wa kioro na jakana na thiini no ikoro ena jakana na thiini. So you need to find out ena thiini kana ena ja. So toginya rutwo kuligana na uria eigana ko ligine jikarumana ni nene no ikirutwo ko ligine nini no kenywe dawa. So ni wega hatucerere. Thank you. Na ni wageithio ni theuri mesalimika sana Gorika wao mesalimika ati ni theuri kuma Gorika nikiwa Ruiru. Very nice medical advice. Utarani ni mwega muno wageithia dagitari etagwo Kiuri wa Rubeni ari Moro. Ni wageithio ni Raura ona kiari oguku tunagenda mbaya ku dagitari ikorwo no kona kaundu ringi tungi wind up nako kuri muthikiriria etagwo parting shot. Igiugo horo atukoragiriria horo wa Ngai ya Mũndũrũme na njuge ti cancer. Ni Ngai ya muthiori tete ni cancer. It is not cancerous. Na ndohida twetana athuri mero mathi makarorerwo Ngai yo. Please umerai nigetha mutuhuthirie murigo munene thutha-ini tondu ninge harike mundu ngikora ngigikora ringi na gikurire ucinto ugithondeka no uyu ringi wagite gukorwa kirorwo ni wega arorerwo tigakinya hau turigo horo mathina ma hinya wa ũndũrũme mathina ma erectile dysfunction agini horo low libido agini horo nginya wakwa gaciana tondu hindira mundu arutwo Ngai yo ri umenya mai maria magukua spams nitugukemaga nitukinya infertility cases. Ni wega any discomfort jira yaku ya kianda tugira jira kianda ni kore kuite a lot of organs kana ringi haha lower abdomen oigo any discomfort please come jira mathugumo please come uhoro wa ũndũrũme kana ringi hinya wa ũndũrũme uhoro wa infertility ni sawa ukai tutwaranirie tuikare tumenya tungeta kumuteithia ingiuga ngorogwo kundu gutiganite thini wa bũrũri wa Kenya thina places nyingi ndikarati na Nyeri ndi Naivasha Kiruguya na Naikuru Kasarani na Thika kana kundu gutiganite nginya engineer tukinyete Muranga kwatho gikorori wehurira tuthimu umenya tukuna na nguhe muthenya waku wa gukatuonane kana muthenya njogu ndimucerage kahinda ndagitari ciakwa ciroka na kuu nigetha tuhote guteithika. Kindi mahe namba yakwa ya thimu limeritwo Dr. Carol Moi na namba itu iria njeru niyo 0713 64 64 64. Very good. 0713 64 64 64. Asante. Yes. Etagwo Karo Mwai muthikiriria ikorwo hena kiuria waigua ringi ndunacokeria mutambo-ini kana hena handu raigua ungenda go consult father na muno twerwo to nginya wigue dalili niguo uthie thibitari. Umira thiuthimo kaingi na kaingi guo murimu ndugagithereme muno urio mwiri-ini. 07 13 64 64 64. Very nice number. Thank you. Washoka kuria kwa kawa. Asante. Umageithie sana. Thank you mommy. Thank you. All right. Etagwo Karo Mwai. Pendo ni mwako siku zote, simama na mimi
rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Nitamwona ili anipigania, nimuonyeshe adui wanizungukavyo. Nina kiu cha Mungu wangu aliye hai, wokovu wangu Baba nisimamie, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Nuru yako inawangazia kweli, wanaoishi hemani mwa Mungu Mwenyezi. Heri yeye angojaye fadhili za Bwana na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Tangu mwanzo nimekutegemea wewe, uniongoze safarini ya ukombozi. Pole pole nifikishe kwa raha ya milele, niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Very beautiful song. Yes, kuma kwa St. Francis Kenze Choir Mutomo. Rita kwa simama na mimi. Wega. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu milele na milele daima. Uso wako Yesu na utafuta, mimi nielekee mawingu wa rehema zako. Wema wako Bwana na utamani milele, nikumbatie pendoni mwako siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono.
Asante sana. Nitamwona lini anipigani, aye nimuonyeshe adui wanizungukavyo. Nina kiu cha Mungu wangu aliye hai, wokovu wangu. Baba nisimamie, simama na mimi, rafiki wa kweli. Siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, monena mwamba wangu Bwana, simama na Rebaro rukinyira muthikiria wothe mugatoreki wi mutambo-ini matongoretio ni mwarimu Jagoni mugikuja ni mugatoreki Benjamin Wangari ni mugatoreki Jama Wanyathira ni mugatoreki Joy wa Macharia ni mugatoreki wa Karede wa Deithi ni mugatoreki Kamonde ni musabato wega ona mayantu ko dogwetagwo Nyahururu haria Jojoza kana haria mukawa-ini haria Githai-ini ri haria Jojoza Hotel etagwo Auntie Guju ageithike sana kana nyina wa Joe ageithike sana akimenderia mboco na mundu guthia hau amwira ni ageithio ni Wakarite na amwire amuheraji na amuheraji ri arihe tumurugamirire akiriha na ari gwitu gutonge adio kira gutongu ari Wana mama ya Auntie Guju mudogo ka hau akure atomone Wakarire haria Jojo's Hotel haria Githai-ini haria Nyahururu mwariguo niwe watomana kurio kiria gikuma ri ngano ni njithi ito ni ukugurite mboco icio irarugwo ukurutete cigana cia kugura nyanya nigetha gutuike ngano ni njithi no ngano njithi ni 50-50 wega ugurira waru iriku we ni umuthe tu tinginya rucio no umuthe uguo athii hathara umuthi ndangithii hathara witumana otiga bo getiga witumana mari aria mariaga matatumitwo ni ugwicina tata tondu no kuria go itatumanite ndagutwira ni ateire irio kimwonia riu atiri niwe woka tiri nda market ni mathiethiei ndenda hane o ari Auntie Guju muria nginya murugamite murire nginya hau nja na magaithike muno muno muthe ndirarugira akorino aya muthe ni kinya ndugire akorino nikuruga nikurugira akorino ni makuria no kinya mari atibitati uhoro wa guthai uguo maroire mbia ri sekuria gwa ni wiru ndenaguo no na mani kuci ti mwega ari ngeneria ni kuga ati akorino matire thina ucio wa mbia nyingi na kuitha ati na 50 ni meku Anguria ni mwere ati na 50 ni meku akorino na chwanire ni njigani ati kono warathire ndangiraumire ku atari na igana no akorino na matano ri ati matano no meku ati Kamonde leo apike food na isikose kachumbari cause ya nyanya etagwo Kinjoa kuhora muya ni ithathikiriirie arauga onake ni mugatoreke merimeri akiaragana Philip Wajogo mwena wa Mau Summit asante sana nadu kundu gwetagwo Tinderet Nandi Hills ni magaithio muno mero magaithike sana ni wagaithio ni Bishop Alvin na gikonyo kuma kia Irathe Kangema ni ndageithika ni ithathikiriirie no riu njire kwanyu ti gutongu na we nginya ndui ni kwari wira waruta wa gutega huko na ni ndaigua sijaisikia by the way ndaigua nayo muthi huko kwanyu mugunda ni kuri kwagia huko ndire ndaigua no ni huko na ni iriago kumbe igua nyama ya huko ndiwa kwanza nyama ya huko isama muno huko ni koragwo na kwa hana bia ikoragwo na bia ni sama ndauga ti nyama kohana uyuri ni makaridi ndakwya kohana ti sama ndatu ndana ria bia eko hana huko kohana kohana hana ka huko sigenda kugirisa magata niko Kamonde na kono thinare nguriga kona kono thinare huko twari atu hithite bia wale ile
mbea tutire twale no ni ria ona ukumomba ona anyway minister atwite turiage mbea anyway ikireirio ngara gwitare yanyita bururi uyu gitunyita wega nyama toici no ya ndonyona mutaro haria bara abu nya mbea ni steak itheri kuma mutingo be kuria twatega huko na baba huko ri ungemenya gutega wega ri wira muno na ndiko issue bet kunyita ni uri 50 ya kiria huko emwe njoke gutegere no ni iriaga waru iria nduma so netho ya murimi no ti andu othe moi gutega ningi uka gutegera ri ubati undihe ciringi 30 o huko to ni gutega nyingi ni gukira na migunda ikire meingi ona mundu agithiaga nja na nja ugatega utaru ngioka gwaku ndege inya thie kuoria ndege ithatu ndege kuoria ithatu na baba ni anyonetie ni twagayanaga micii no thi kwa gicinji na nie thie guku kwa John we nawe thie kwa nyina Mbui tugitogacokanirira hwaini igana ati onene ni kuri no kunyita kanini na kanene kunyita kaigano riu ri thina ni kwari na tiriki twahuthagira nigetha ndugakirare toto hindi ciothe ugithii unyite na kurihwo ni wanyita ni twakuaga itu huko ugathii nayo ukera mwene ni wanyita ni uganyita ta ugakuo gakunia ini gaitu gatiaga huko ithatu nguo itwanyitire atiaga huko ithatu twanyite kugiaga kuonia ici tuoka nacio nicio twanyita twathia tukamicuria mutego-ini tukamwita riu ni gwakinyire handu rugukiuma gutire huko ni ithirire ni mutegire ciathira na ici cia gukua menya atiriri ici moikara nacio ri no muteire munyite riu muhuthire ingi riu ri gwathire gukiaga ici ri tukenai ni inungire ni ibuthire baba era mundu ni tonyitire cia Debunyone cia tigana cio we tigana cio we ndona gakonia kau kena huko we muthuri umwe okire kurora akigua tangego ekera tondu ni itekire tondu beta kuonanagia kamutwe ino ucio agaturiha ino no riu gwathire gukiaga riu tutiranyita nga huko ni cia huko wira ni uthukire riu tugakora riu nginya ici no tuteire tondu riu ni tuonanire mwene mugunda ri ni amionete tugoka ningi agatwira no iraria tondu gwake ni iroka no mutego witu nduranyita tugoka tugatega ringi tukamuonio iria nayo no riu kiambiriria kununga riu no twatigeire gutega tugecenjia wira tugithie mawira-ini mangi no huko ni ciaigaga ni kureithia micii gukaria na gukanyua na andu magathoma gwetaga itha wa miri wa huko witu itha wa miri uria wa huko aria mategaga na muruwe enda riu ni ndangimenya ri ni kuingatirwo ndaingatirwo bithi hau niho ndonirio riu no kinya wambe uthukume ni kwana bithi ni ndanathie gwatura ngo cukuru na bithi na ndireka ciana igika study na twina kigeranio gia KCSE ni ndiramatũrĩra ngo cukuru na bithi ya mwena wakwa ndoya irio cio ruga kurugira kurino keturugire kurino mbia icio ni ngiri icio ithatu maraheirwo ri meke kaundu kangi nacio tumacotinda igirira githirikari haria ikira gitunguru-ini na igirira githirikari haria gatharukia muthenya uria mathia State House Sunday ithari gike ni gia Sunday tondu Sunday mwekirega kuria tondu mathia State House magithie kuria na magicia ntugugiita na gitingiurira akorino mekirire githari kihu acio tiga gwithambia gikire uguo kiragucoka gikira hano na maguta ni wamekirira maingi muno andache matigobatie maguta igatunguru igana gitunguru matiraga gitunguru kiki kihandu areko ngewe hau ni tukarugira andu na kioro gitunguru igira githeri kiu uguo kiraninga mekirira we nawe karangu tiga uguo rora wikare haria karangu mwina Martin wa Janet hau uyu no uyu mukuri no we ibu ikara hare muikara hau na karangu nyona mundu umite hau ona Paulo mufia ni arathiite wikara haria mufia no kinya murie mufia no kinya murire hau mufia Paul
ikira kire hau mekire firifiri andu gathi mekira yothe hau kira firifiri yothe manyani maria maitirira hau uguo momite mabaki maria uguo momite tia uguo matinangia reke matukane hau ni mari mautite ti maria twatigirio ene cite wengi last week mekirira hau ehera hau ndoko ibenda era hau akare ndi tiga kudungirira ari moe thani reke riu athu akorino amoke moe ambiriria na bishop uria marari nake uria ta bishop ndira mumenya ritwa no marari nake mutioka muikara moe thani wa karango thani no nengereria ibu yake ibu da kuria ibu dari kuria nengera matini wa Janet thani yake hau na mutige kuruira irio ni nyingi karango niki tata eciareka hau tata eciehera haha wendo rari irio wendo nathie othu ni urenda guthie ni ukuria kanini marahurithania thani tiga kurithania kana nekera thani kahora karango kombia irathirire koge yo nawe thani haha atumia yothe murari state house yo ya ithani na muke kahora githeri ni kingi getire na thubu mugwikirwo mai haria mutikonywa na thubu uyu Moses Kuria na ikondo ndari aruta kiremba na ikondo Moses Kuria erikondo haha wekirwo githeri na kiremba giki ni kirarikirie wira uthiurute kiremba kiu oya ithani kahora ukaimwikirirwo uyu urahoithagia state house munabii ni karango karango na thani igiri ni ciake mwene au no gi karo ndakuria ndarari kou kirwo githeri na mutige no yo na mai gutire kunyuaniria na mai muri oguo mucoke muikara haria kanyeki-ini guku watho ni mutigakuhaniriria karango tia ukwiriria no uyu matini wa Janet iraira ngoro matini gutahika urenda uguo tana tahika ukioya ngiri ithatu ndoga tahikio ni githeri uria githeri ukenete maragoithia iciko ni uragoithia iciko mutioya kahora niki karango na niguo we urari MC mwega kuria ndurute wera na mutu ndue iciko na mutaratara nengereria kurino nengereria tumia aria aya murokire na maria muratwarite uria no cio ragwa ni karango agwithio ni utambi ni karango ragwa ine zakari wa ndaro zakari we ndukuria we ni ukaria sande karwembo hera githeri ndukuria we ukuratuikanira igwira aria angi mathire wiru aigwire aria angi mathire muria na munyua muikare haria no uratigia karango ni githeri ndoni na mwena matini na muongererwo kingi nyu ninyu muratwarite ninyu muratongoretie kuria tia kuinira haha matini wa Janet wea ona ti wea ni ya wea ti wea tia kuina haha irio tutire ndacinirwo ni hoere riai ina gwikia matatha ina kuhuna riu mariko ria Simon Kamonde ngwihoka ni mwagwikia matatha riu ni mwaraga haria kanyeki-ini karango matigakuhaniriria ni undu mara ni menogoraga ni gwikunda itarege mutingerie state house mutingehota kwiruta hau muri maraikania thani ciaku niki niki urajugutira thani hera hau no raikeria thani matini abeni to ucenjia hindi state house yendere gacenjia uria wikua ri matini wa Janet tware ithu etagwo ritho kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatu mwaka ũyũ kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku tũma SMS yo kuri 334 Inoro mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũtetera ũruti wĩra wayo kũhĩtana na ungumania
President William Ruto guthie na mbere na gutetera thirikari yake ya broad based na aruti wira thirikari ya Moi Teaching and Referral kuga ni mekoiga mirothi macio na mangĩ maingĩ Antifidelis Wang'ang'ani aroka ha gutumenyithia kihanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Joyce wa mama mesiria oyo manegetago athenetia kachagagia mesiria oyo manegetago nagerete kumwariria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwendania muoe nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoe tũ Dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa ndaga Nemwe dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga Baga Jaiso mama Rebaruru nĩ ruo latest no ruo nĩ YouTuber rwetagwo no urenda mwendwa na Vixen wa Rebaruru nĩ gĩkonyore umesalimiwa sana na Joramboro nĩndageithĩka sana umesalimiwa sana na Olivia Kevaza na mũrĩtagwo Esakaraja rũiro gwa Kairo na tũrerwo harĩa G12 Hotel Joel wa kwa Mathore manĩrĩirie Inoro baz na Joramu wa Gĩkomba na engineer Makadam Zanyaga wa Gĩcobi asante sana kũndũ gwĩtagwo Kasarani kũu no thayũ etagwo rĩrĩ Gateio Rũgũndi arauga kũu no ngũkũ ya kienyeji aramenderia na ageithĩke sana na nĩ ũrageithio nĩ Recho Jenga from Iraq Baghdad ona andũ othe a Facebook matongoretio nĩ akina make Jaden thank you Advocate Kate mũndũ gwĩtwo Teriscas arajira ngogeithie Mirimu Aura Mercy Kariuki Haris Derito mũndũ gwĩtwo Hereni Muthoni mũndũ gwĩtwo Esther Duothe marajira ngogeithie sana wageithio nĩ Steve Tacha na Helen Magnesius mũndũ wĩtagwo Ojaribeba JB na mũndũ wothe wĩ mũtambo-inĩ nĩ ngeithi nyingĩ mũno aikorwo uma ũmwe warĩa kana ũrĩ ũmwe warĩa marathikĩrĩria Inoro ageithĩka ngeithi na ici nĩ cia kuma Ngoro Gĩtina. How are you my uncle? I'm fine and good. My daughter. Yeah, no, I can't call you your daughter. Mwana wako ndaikorwo hana ũguo. Ayo hana atĩa. Kora. Oyo hana atĩa. Mwana ũyũ ũramuona atĩa. Mwana arĩ. Let us age gracefully. Kore tora ile ũguo tutaina maũndũ maingĩ. Nĩ horo ka mũkora. Nĩ horo gatukora. Kaona mwana ũyũ na dalili irĩkũ? Nĩ horo ka mũkora. Nĩ horo gatukora. Nĩ horo gatukora. Karibu sana. Ithuĩ nĩtwarĩkia mwena witũ. Nĩguo nĩ mweka wega. Nĩguo werera. Mũkenu na kĩmundi kĩega. Arĩ mũkenu mũno. Ndemokenu muno kuma kwĩrĩga ndaira ndemokenu ni ona mĩthiĩre mĩgendere mĩranĩre miugĩre nĩ kwega ona mĩgendere ndathiũ gatĩga ikũrũka kahũtie kambata kahũnie kondo ka nyeni ũrakĩona kaĩ ũndũ wenda kuga ũndũ njũĩ no ndikumũkania ndikumũ Kadaino kakora ikarire atia gũkũ. Woneke ũhoro rĩ. Ciamũciĩ ti como.
Muci uriku. Ndiraigua. Ndiraigua. Muci uriku rĩu. Nĩkĩ wĩta ta irio kandainũka kũrathire atĩa? Ngari horo wa gũkora. Kana horo wa gũkora. Aumĩte gũkũ cigana? Ũyũ. Wakaguku. Roka nenako. Joyce wa mama. Kachagagia mesiria oyo manegetago Athenetia kachagagia mesiria oyo manegetago Nageretie kumoriria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwendania muoe Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoe tũ Ndijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Nĩmwe ndijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga